kuelimisha wakulima wetu vile watatoa. Akiaria ari kiharo-ini kia Moro hindi ya kigomano kia arimi a iria, mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augite bururi wa Kenya ni urarehe lita milioni 45 cia iria kuma nja wa bururi oro mwaka, agithingata arimi a iria kuingirira urimi wa kiriu uria utarabatara mugunda munene. We imported 45 million liters of milk just last year alone. Sasa imagine kila familia katika nchi yetu ya Kenya tunakunywanga chai asubuhi na wengi tunakunywanga chai hata jioni. Maneno ya hao ng'ombe wetu ambao wanatoa lita 1, wanatoa lita 2, wanatoa lita 3, ina uwezekano wa hao ng'ombe wakitunzwa vizuri wafikishe lita 10, lita 15, lita 20 na kuendelea mbele. Murugamiriri munene wa ihinda bodi-ini ya iria bururi-ini Paul Ndong'o agithingata arimi kugacirithia ikero cia iria riao niguo gutigirira nirikinyaniirie ikero cia utheru niguo kwagirithia thoko yao. Ni turaroraga maundu ma quality tondu no ngiruta iria ringi no ringi quality ritirakinya iria yagiriire ugukorwo tari wira wa huthu wa tuhu. Koguo no nginya turute iria ria kuigana na rikorwo ria quality na safety iria rendekana. Koguo ni undu wa keri turaroraga. Mwena-ini wake director bodi-ini ya iria Beth Buthia oriti arimi kumba thothaitĩ cia iria niguo kuhota gwetha thoko na njira ya raithi na makahota kwendia iria riao na thogora mwega. Ni turameria maingire thiini wa ikundi nigetha iria riao mahota guthugura wega tondu mundu ena kalita mundu wa lita 5 mundu wa lita 100 makanyitana nigetha makahota kwendia iria riao ri hamwe na thogora mwega. Koguo ndu ucio ni turarikiri ku form group ciganona na nigetha arimi aitu maikie mbeca muhuko-ini. Arimi ni matugiritie mathomo maria mararugamirirwo ni mũmbunge wa Moro Kuria Kimani na bodi ya iria makiuga ni mathomete maingi maria mekumahotithia kwagirithia urimi wao na kuongerera iria. Na nitukenete muno ni tondu wa githomo kiu, ni tondu ni twathomithio maundu maingi, twathomithio uria tukuiga ng'ombe citu, ona uria tukunyitana ikundi. Andu aitu ndamuhoya kaba kunyitana ikundi ni tondu iria ri hamwe andu me gikundi ni marateithika muno gukira mundu agitwara iria eika. Andu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.